tukumaroria nako kigeranio ni kiumire ri kuma kigeranio kia imari tukurora nako nigetha tukwende twena makiria twina Professor Macharia wa munene guku thini wa studio oduma na Titus Wairate na ni makinyete nigetha matuteithie gutaukwo na we muciari ni ngwenda uthikiririe muno mata utarani na mataro maria meko athuri aya me studio eri nigetha umenye kiria ungehota kwira muciari mwana waku ana ekwe kothi iriku na ni kuri ukuratithia na wagirire kumwira eke atia na hihi kwira kumwira gwaku ri gukirire gukinya nginyaha itondu aketa ukimujingiriria kindu atarenda ari kia digiri ya medicine uramwirire ri kureheria thia geke yake ya kuina ikara ha tuthome ni mohoro ni maituma miaraho na ririkana no tugukorwo tukinyana na Karo Kinyigo wa Mwaura gukorwo kinyana na ithie na njira ya imwe kwa imwe kuria thukuru-ini wa Alliance no tha ici ketombe tuthome tuguthie ku thutha wa kigeranio kuhana atia bwana Professor ni wega muno ndo wakinya thini wa studio bwana Wairate. Thank you so much Mr. Bwana Njoroge. Thank you muno ndo wagukinya kigeranio ni kiauma na ni kiumire na ni kindu kinene tondu riri ciana 500,000 acio ni andu aingi muno ni andu aingi iyo ni county ngima ni andu magi ukorwo makirorwo ni county ngima uguo uga na ona nyingi gukira county imwe ukirora wega na maumirira macio ri ni mega ona utiwa kuratu kwina nganja nini andu anini amwe maratuka matieke nimekire mahitia no nyende kuga orocio wakugwa kuri andu mayire ri ndwekirwo uritu makiria waria mekire mategwikate matekuia aria mekire kigeranio na wihokeku na mareka wega marekire wega koguo ucio maheo mwihoko na monererio ati bururi we hamwe nao nigetha mathina ke na mbere aria mekire mahitia ri gutuirio mekikire ate na no warehire horo ucio tondu mwana ndathia kuia ngende kureherwo aria kirete ndugutuirio wega nigetha kumenyeke ni uhoro ucio ri womire nako no ingera kuhinyiriria muno aya mekite wega na matieire na ni waingi makiria maheo mwihoko na marorwo muno na matarwo tariu ri ingenda kugatiriri muciari na mwana tondu mamenya maumiriro riu maikare thi marore maundu meri wendo no hoti wendo mwana arenda gwikate niki kimugucagiriria nigetha atu ni guthoma kiuri ni gutonya wega ndakaringiririo keri uhoti kigeranio ri kionanagia uhoti koguo ri agikorwo mundu arenda gutuika ndagitari ri na biology ni ari muri guthija ciurari ukumenya ni hakugia thina uri ndi gutagwa ri uhoti kukaringithania uhoti wa mundu na wendo wake cianyitanari nduakirwo na mbere na muciaria muteithie kuringana na uhoti wake haria wakinya joke nyongere njuge atiriri tono ni igerani cia umari andu matigeterere ati gwetha maberie gwetha ri eko mundu tugere mundu ni enda gwikona na hinda na kinya max ile kiendekanaga niwabirie gwetha njira iria ingiri ni ati angika na niko kwina mathomo maria angienda kuraheanwo tondu kwihindi andu maikara ukaigua mundu ni anina mwaka mugima kana miaka iri aterecirie gwikatia na resource yanyitire koguo riu tondu cia umari andu maikare thi marore we ng'aniari ungienda gwikate uhoti waku uronanio koguo ni ati ungienda gwika tukunyite mbaru ni wega muno reke nyingirie bwana Titus wa Wairate tuge atiriri ni mwana niwe wagire gwithurira kireko ndagwikai arikia gete kigerio kia kiuma kana muciari kumwira kiria gwika na twagirire kukinyia mihaka nginyaha ati mwana ni guthurira na muciari kumwira nikina thank you niko nikiuria kiega na mbere ya gucokia kiuria kiure kindume ndumereri yakwa ya wendi mwega kuri arutwo ario the matho muhalia mekite wega makiria na ndimere congratulations nao aria hihi matana kinya ikiro na wahota kumaka muno Njoroge ati kwi mwana we na tai minus no ena kiha gukirore we na D tondu ure we no kro I expectaga straight A acoka meaga age minus ugu no age korwo na kinya ikiro iria
urendaga kana hihi hali onawe ungireciria kana aciari kana arutani ngwire atiriri ucio tiguo mwisho no na ngikorwo biu wendu waku rari guthie university na JAP yaheana ka train ya undu ku make no kuga njira yaku ni araiharaiha no korwo kwi mundu renda utuika ndagitari ni ekuyo straight endia geke uguo no nawe hihi ungigerera njira ya diploma ri ni ndai hada ihugukira ya degree no ndagika ya mwisho no gatuika ki no gatuika ndagitari joke jugeru hau woko horo wa guthura course ni mutino muno mwana ni abati kuheana meciria make na no meciria maya akiheana ri mwana eciragio ta mwana distance for tugiriro kirathi thutha twenda gutuika ndagitari engineer kana pilot tondu na rutani itugo niguo maturutite ate mucio nimo mawira utangathi utarani mau mangi mati existaga kugo mwana ni abati kuheana wendi wake nake muciari tondu nionete haraihu ri ni abati gutara mwana wake na kugo hangikorwo hena dispute na tareke ngwire andu arĩa megũkorwo na thĩna wa gũthura nginya wĩra ũrĩa mekuruta ti arĩa mena gũkũ thĩ ni arĩa mekũrĩa igũrũ tarĩu ndona mwatuonia list haha ya ciana cina makĩria mĩaka 30 ciana 30 ciana icio mũndũ icio no athiĩ ke engineering no eke medicine no eke maũndũ maingĩ we gũthura rĩu egũkĩoya kothi ĩrĩkũ tondũ ndangĩka ciothe rĩ acio nĩo makoragwo na ũritũ ũrĩa mũnene no rĩrĩ mwana aheane wendi wake mũciari nake aheane meciria make no marĩre no maikare thĩ na mũtarani kana maikare thĩ na mũrutani magererie rĩu mahote gũkereka wega njĩra ĩrĩa mekũgera we mũciari ũngĩboci mwana waku tũrĩ aciari meraga ciana ciao no nginya cituĩke ndagĩtarĩ kana ndagĩtarĩ tondũ we mũciari nendaga gwatuĩka ndagĩtarĩ akĩremwo rĩu rĩ arenda kũhingia kĩroto gĩake harĩ mwana wake kugu akaboci mwana atuĩke ndagĩtarĩ mwana ũcio nĩegũthiĩ na heo na athome tondũ akĩrĩ mwana mũgĩ na heo transcript kana maratathi ma gũtuĩka ndagĩtarĩ no gakũrehera maratathi mau akwĩra ndathiĩ gwĩka designer tondũ ũyũ nĩyo ngoro yakwa yekĩte atĩa yendete koguo rĩ handũ haha erĩ nĩtũbatiĩ gũconsider mĩena yothe na no niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩ mwana ndakarongorerio kana ndagatongorio gũthura kothi tondũ atĩ ĩna mbeca nyingĩ kana nĩ kũmũhe rĩtwa rĩa goro nĩ wega mũno professor ta kĩndĩramĩaria ĩyo mwana rĩ arenda gũtuĩka gothi guthomera kina no uhoti wake uronania atiriri no athike kindu kingi kinene ne gukira kiu arenda hau naho atia nikio twauga ati kugena miario wendo ucio wa mwana ri tondu athie gwika kosi ria arenda kumikana kio na kenere na koroni uri kaga wega makiria andu aria angi na tondu kuria andu marakiuga hihi ni kuri na wira gutie kothita wira gutire tondu kia kiroragwo ri wikete ate akorwo ndwekire wega ri ona ngore kozi ya muthemba uriku no tu akorwo ni wekire wega ona iririku mawira mekuo ma mundu wikete ki na wina bata na wina kio koguo nikio ri turauga mundu mwana akorio weri nikikira kuguciriria muno na kozi iyo etukira kuguciriria ri kozi iyo ekuo etukiuge uguo ningi tondu mugatukirigithania kiria gikuo na kiri orenda akoro kindu gitikiri kugitirikuo nikiri kuikuireirie kigukuireirie ri ni giki koguo ri nuko na no ndogitoria akoro niguo kwenda ri tukunyite mbaru nigetha wike kiri orenda na waka kiri orenda ri ucio mwana egwika wega muno ni eguthie mbere aringererio akuana niguo orenda etakire guderenda ndio nagathi akuguthaka na ni tuonete university mokaga karoko na mundu uyu ri kweli areka te guku kana agerire githomo gia kana agerire hau ndi kai gwathire ate ito ndirona ndai na bata ona hanini na ringi hithi ni kuringiririo ni aciari kana maundu tumangi uguo ito no ukorwo na wana uri okundu urathia tondu akiri mundu mwithi no ndi athie gwika kindu kiria aigua kimugucetie mundu ucio kawega muno tondu ni arakenera gika uguo no aringiririo ukona riu na tina bata ni gutiganiria na giki mundu no cokie orio kuigua hi ni kiramuhuthira kana ena woni kĩwĩgie teneri ni ndonaga aciari nio mairaga mwana uguthi gwika kina na ciana icio na cieka undu ucio ri ni ciacoka igatuika cia kugacira maica-ini taruko muhiano ri gicunjĩ kĩa 70
na inyanya hari igana 78% matirenda gwika undu wigie mathabu engineering kindu ta science o domo na kindu ta eco cia STEM cia technology matirenda tondu maraiga ne nditu kai matathomithagio wega me high school we undu te ka university ri maundu ma no guthii na mbere namo tugia tiriri kwi mathina thini wa macukuru tondu indo cia guthoma maundu macio ri ringi gutire na njiguire minister Matiang'i akiuga ati ona mabuku gutire na laboratory agiko gutire ri ni ukona ringi mwana ni akugea na hinya wa guthoma giki atonaga ucio ni thina uri kugu korwo no kuhoteke thukuru ciothe iheo hoti wa indo na maundu na arimu qualified hindio kuga ati andu 70 hari igana matirenda ri ni kunyanyiha itugi uguo ucio muno gitumi ni gutuika ati gutie no hoti na indo nyingi cia gutuma mwana ke ate atho aigue na ringi ona mwalimu ro rathomithia ringi ona kendo yo erauga gutuika ati data gutambia horo na njira yagirire nikyo riu kaigwa ke no gutikuga ati gutie na andu aiganu magithie university guthoma nyamu icio imekuo taruna gwatuka ke ni andu makiria igana ria 40 kindu kiugwe aria mena C+ na iguru nitugo ndirigana ria 40 ngone mena C+ na igana na iguru ri utie course yone mo ya science itekuona ruto maigana kana makiria koguo tucenjanie meciria kidogo tondu ngira andu aria othe mahitukite kana marero mahituka mathie course ciga o course yo course ile kwirwo guko kwina andu makiritie yana mbere rendekana uguo niguo koguo na ni humanities na ati nigukorwo ikorwo na mieke mingi ni korwo na mieke mingi na tondu ringi ona ma university na gwikite ri kwambiria course cia humanities ri gukorwo kwi raithi gukira ke gukira cirio cia medicine kana engineering tondu kuigura ta engineering ri ni kwenda machini ciuke nyingi muno tena nige machini cia kiriu tiria cia tene umothe kwina university mena machini cia miaka 30 koguo ukona ati kweli marevu thanini tondu ringi kwino ritu wa bia wa kura indo iredekana akora ni ta medicine ni renda ke indo nyingi muno ginya kwe diftari ginya diftari ni kwendekana akora ni kundu kugiru kuna ogra university nyingi ije twina cio muthi cikurite ke mwana humanities tondu humanities ni kwenda ukwenda mwalimu uyu uri areka na mabuku kaige wake kono not economics jano iriko akona political science sociology ke no kirathi na mwalimu ali tuge arutwega mwalimu mwega zato kwa tokoro kwa arutu matretheria na mwalimu nake wanyita hiyo cieri kona mareka wega muno no gwecio oro wa science no tuke gutie na facilities cia gwika uguo ege muno kejeka kuri we bwana Wairate tugicokereria hau professor uga ni ati thirikari ni enda gutigirira ati ni yagia na thukuru cia mawira ma kiofundi ta mawira ma plumbing tailor tumana sida no gutuma na andu ingĩ nĩ marĩ kaundu ati niko guthiagwo nĩ andu arĩa mataneka wega kĩgerio nĩ kuona ta twagĩrĩire gũcenjia mwĩcirĩrie nĩgetha andũ marĩkia form 4 matekũhota gũthiĩ university no aingĩ mone gwa gũthiĩ na makorwo magĩka ũndũ ũkũhota kũmateithia ũtũũro-inĩ wao wa mbere rĩ ngwĩciria ta ũrĩa professor Boiga thirikari ikiuga ũguo ndakae kuga no policy nĩgetha ĩkenie andũ ĩkorwo ĩ serious tondu investment ya ũndũ ta ũcio no ĩrabatara mbeca nyingĩ na njuge nĩ ũgwati hindi ũrathoma statistics cia andũ 78% atĩ harĩ andũ igana rĩmwe 78 matirenda gwĩka maũndũ mega maine na science nĩ ũgwati harĩ bũrũri and especially hindi tũrarora atĩ thĩ yothe ĩrorete mwenda wa science innovation and what have you koguo nĩ ũgwati mũnene no rĩrĩa ũtoguo prof Oiga rĩ nĩ tũbatiĩ kũrora science subjects nĩ practicals nĩ skills ingĩenda kũheana mũhano wa gũthambĩra ti andu ingi muno moyo guthambira ri ni kurera mai-ini no ungimera mathambira matingithambira koguo ri he utiganu wa kumenya guthambira na guthambira no umenye maundu maingi mege maini uguo science ni practical ti kumenya tu ati buku ni thĩnjagwo kana kĩũra nĩ gĩthĩnjagwo nĩ wĩke ũguo practically na nĩ fataraga huge financial resources mbeca nyingĩ
gicokia kiuria giaku directly turabatara mwiciririe overall nginya kuma kari curriculum na kinaki kwa muhiano head mwitagwo ndakaine ugitora mujaru ndakaine ri maybe dioi no koro mujaru kuona ndakaine dam agiona thamaki ugitora mu mathaire no koro agiona mai mang'ombe ugitora mu gikuyo ndakaine ri no koro agiona kawosh kana mai makurima ugitora kihe ndakaine ri gikuona handu ha guthambira andu ayo the marolete kindu kimwe no marona indo tofauti kurikana na orientation na kuria moimete ithui ni ithu tukubatara gucenjeria mwiciririo ucio nigetha ngorwo ni mugikuyu ri one thamaki ho akioneka woci yake ho one handu ha guthambira one handu hangimuhe mai one maundu maingi nake mujaru taguo one indo iria ciothe cia cingimuteithia thiini wa ndakaine dam similarly ithui ni tukubatara gucenjia mwiciririo witu wa kindu gitagwo gutorania thiini wa muturire success in life ungiuria rutu acio 5,000 manyitirwo nundu wa kuiyari mendago gutorania thiini wa muturire tutangicenjia mwiciririo witu wa success in life tuguturoro hau tuge kwitwa thurano kigeranio tiko ko maisha tigo muthia kugwakana kuhituka ri tubatie kuro mutino koretwo ihaha na ndakera muno hindi ndaigo matiangi nacio angi makiugati ni marenda gucenjia curriculum ya githomo tondu githomo gitu ri no hari itana gikuwa ndikumenya ni kuria kiuria kiuri gitwiraga irigo ni ria yero kana irigo ni ria green no mane atiriri ugitua kuria irigo riu ri urutaga makoro mau ma yero kana makoro ma green ukari irigo ria white no rugithomo gitu gikoretwo gituprepare kuonaga container kuonaga makoro ma irigo gukira irigo rio riene githomo gitu gikarongoreria na gatuonia ati na guku iguru nikuo kwa bata gukira kiria kina thiini bitu nigetha riri tuge concentrate ta need to understand niki gutuma thome chapter ngima ya Kwame Nkrumah wa Ghana chapter ngima ya Nelson Mandela wa South Africa chapter ngima ya Kangaroos ya Australia na atiri na sub topic karathomithia nie ndiyo karathomithia uirugure we thiini wakwa githomo gitu gikoretwo gituonia ati thiini wa itu behena omelette thiini wa itu behena boilo thiini wa itu behena fry important trend kibati gutuonia atiriri thiini wa itu behena mugunda wa nguku ni kibati gutuonia atiriri thiini wa thanda imwe ya mbembe ri hena mugunda wa mbembe na kuona gya turuto gwori ni ngorora kiria gi thiini wakwa uyu githomo gatwika ndagitari niturabatara ndagitari thoma biu ni gikoro githomo ni kiare magiki kia mabukuri no ndanyitara nda ngogora ta Joseph ule wahikitie miriri nigetha maciare Yesu ri na ni ndimigore biu ona gitanda kiu ndagitari kuhuthira ni ukamwakira na after all na tukoro tuiganire uguo nigetha riri ni wona ndathie wira-ini wakwa ri gutire mundu munene gukira uri ungi ni ndacenjia meciria ta mundu ri mwarimu acenjie to nake mwarimu athie kirathie kwira ekwira arutwo inyue tathoma ina hinya mugatwika ndagitari yeye metagatwika ndagitari muciari nake etwonariria arutwo cukuru ngima tathoma ina hinya mugatwika mainjinia na mutukuage na ndege no gakora gituthondekera ngari kuguri we need an overhaul ya muciririe brada wa maingi ni gwitikania na ndegwitikania nake tondu tobe tuyuria atiriri bata wa githomo niki ti ati nigetha mundu akandikwo nigetha mundu akahota kwirugamirira muturire-ini wa nathutha muturire-ini wake uria ageka na githomo kiu ri tutiui no aheo ki tondu o mwaka ri tutwara ciana hakwi milioni imwe kana makiria kwambiria standard 1 na utie mundu ukoragwo erete bwana wathoma ni ugatuika kida kana kwina wira ogwetereire gutire no ndugiwa ndugutwara mwana thukuru ati ndugutire wira omwetereire tondu gwikaga atia githomo kiu ekuheo ri kuma standard 1 nginya form 4 ri ugi ucio wothe eguthie atukanitie na thutha-ini hiu kamuteithia na njira ya kimeciria na no njuge gutire githomo kiuru ni kuri iria njuru no githomo ri gikindirite wega ri tariu gutwika riu tari kwende humanity imanya ikate ikamenererio ni njugwete kaingi ngari ati murauga ati tariu ri wira uyu waku umemerekia kwi maundu wagirwo ni kumenya
andu athomithirio na ni wagirwo guthomithio nigetha kiundu giokari ugakenyita na ihenya ndu urarikana na ihenya ukanyitithia maundu koguo andu mathomithio maundu maingi muno na mathomithio mabe memenye turau nege twetagiria hu na ndetikania nake andu rege makaga kuimenya tondu Kenya yothe umuthiri nigetha mathomaga history ya Kenya ithomagwo ni andu anaja koguo ri ukona andu matiramenya Kenya na nĩ marenda kuga atĩ maragitĩra Kenya kana marenda ukona andu ngocoka bana kate maracoka na thutha andu wa guthii mbere koguo ri curriculum ĩgĩcenjio korwo maũndũ ta macio ũguo atĩ andu a Kenya mabe memenye na nigetha ona magĩthomithio mũndũ akonagio kwĩ mĩtugo ĩtagĩrĩire ta ũici kana ungumania na rĩu ĩyo ĩkwambĩrĩria harĩa kĩanda mwana akĩingĩra natharĩ mwana ni baby school nigetha akimenya ũguo rĩu nginya hĩndĩ agakinya watuĩka rĩu nĩ watonya mwĩrĩ-inĩ wake na meciria-inĩ make na gũtirĩ hĩndĩ agakũra agĩciarwo kĩũndũ kĩrĩa gĩtagĩrĩire tondũ nĩũĩ ti wega. Haya nĩ wega mũno nĩgũtiga tũratiriha ta njĩra atĩrĩrĩ niĩ ndĩrenda gwĩka journalism na ndanyita B+ rĩu nĩ ta my dream is gone tondu ndiĩ kana ku university kana college ĩngĩ njoya ndeithia tafadhali one mũndũ wandĩka message no ngenogo nĩ mũndũ ũrekĩte kĩgerio na nĩ kĩaimana nĩguo kĩrĩa anyita wa mbere ucio tiguo mwisho wa ũtũũro na tiguo mwisho wa kĩoneki gĩaku wambe ucokerie Ngai ngatho nĩ atĩ nĩ ũrarĩkirie form 4 nĩ ingĩ mũingĩranĩire nao form 1 na matineka kĩgeranio kĩu ucokerie Ngai ngatho nĩ atĩ nĩ ũrasupportirwo nĩ arutani na ũrasupportwo nĩ aciari nginya ũrarĩkia harĩa ũrekire atĩa ũrakinyire my mind nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo grade ĩyo ndĩngĩgũtwara onokorwo university no igũtware college angĩkorwo ndĩngĩgũtwara rĩ ti kuga nĩguo mwisho wa kĩoneki gĩaku mũndũ nĩ ari waidaga mũndũ nĩ acokagĩra taru tondu no korwo warogwo ni haya yumini uguo niguo kuri no ucokere mwaka umwe na no ucokere miaka iri nigetha ukinyiririe kioneki gĩaku kuhi kundu ngiheo option ya ku bridge koguo no thio bridge no kone subject ime kana igiri uragwite uguo tiguo ucio tiguo mwisho wa kiroto gĩaku there is still a lot of hope. Thengi mũno rĩu tũmbe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Karo Kinyugo arĩ kũrĩa cukuru-inĩ wa Alliance atumenyithie nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere nĩ mwena wa Gĩkũyũ. Karo kĩharo